Makiria ma andu 5 ni moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi ni ekinai kaunti-ini ya Kiambu ihinda-ini ria mweri umwe muthiru. Tariki 11 mweri muhituku, mutumia wa ndagitari munene thibitari-ini ya Murang'a ni oragirwo ni ekinai mucii gwake mwena wa Ngoigwa, guko ndagitari ucio agitigwo na nguraro njiru riria maumaga wira. Mweri 26 o mweri ucio, mundurume umwe ni oragirwo ni ekinai barabara-ini nene ya Thika thutha wa kuhurwo rithathi makiria ma 40. Na kuri mweri mweri uyu, mufe umwe ni ahithukirwo ni mikora no akihota gwithara, ona gutuika mwana umwe ni oragirwo hindi ya nduthukanirio ya rithathi. Tariki 7 mweri uyu, mundurume umwe agitharikirwo ni mikora mwena wa Thamanda na akiuragwo. Njuragano ya ica ikuhi ari muthenya wa gatatu kiumia giki riria mwanake thukuru-ini wa Kiambu aroragirwo ni mikora nyumba-ini gwake. Riu Njega akiruta mukana mururu kuri mundu o wothe ukunyitwo na mucinga atari na marua. Ngano geciria ati ni kuga mucinga ati tuthi tukunyite. Leo na mucinga ngite kwenda kumina maisha ma ndongo. Na makume kuthirwo. Message yethi wega muno. Atongoria matiganite makiuga borithi ni maranyitana na mikora na thutha munini makarekererio. Investigation haifanywi, anashikwa haraka haraka, alafu kifika kwa koti anarudi anasema si niliwaambia nitaenda na nitarudi. Sasa nimerudi. Kwa hivyo tuwe na askari ambao watafuata objectively. Njega arasherete matuura-ini ma Kikuyu na Limuru kuria ekinai wakireirie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.